Igongona-inĩ rĩa kũrugũria diocese njerũ ya gĩtaro kĩa gatagatĩ na kĩrĩa gĩa ithũĩro thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngangarithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni, nĩkuo ndariri cia njahũkano gatagatĩ ga president na mũnini wake ciyumĩrĩtie, kuona ona thengia ya kwĩrĩgĩrĩrwo gwĩkinyia igongona-inĩ rĩrĩ, mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua ndanekinyia, gĩko kĩrĩa gĩtumũrĩte ciũria nyingĩ igũrũ rĩgiĩ thiritũ yake na president Ruto. Ithenya-inĩ rĩu, mũnini wa president auma igongona-inĩ rĩngĩ kaunti-inĩ marigainie ya Kĩrĩnyaga, kanitha-inĩ wa gatoreki wa Baricondia, igongona-inĩ rĩa ũkũngũĩri wa mĩaka 100 ya wĩtĩkia. President ekinyĩtie gũkũ thikũ nini thutha wa thiriti ya Gachagua gatano ga kiumia kĩhĩtũku gũkĩrĩra president, makĩmũkuruhania na njahũkano iria ciĩyumĩrĩtie kĩrĩma-inĩ. President orĩtie ateti gwĩthemania na ũteti wa mwaka wa 2027 na handũ ha ũguo kũnyitanĩra nĩguo gũtungata mũingĩ. Tafadhali tupunguze mambo ya 2027. Huko 2027 ni Mungu na wananchi ndio wataamua, lakini sasa tuko na miaka mitatu. Hii miaka mitatu haitakuwa tu ya kupanga vile utashinda tena 2027, kwani mtu anachaguliwa tu, akichaguliwa siku hiyo hiyo anaanza tena kupanga vile atashinda uchaguzi hiyo ingine. Thirito ya president na mũnini wake ĩkoretwo ĩkĩonekana gũkorwo ĩgĩthata o gũgĩkĩa, rĩrĩ gũkoretwo na mĩhuhu ya gũkorwo nĩ mahũkanire na thikũ ici matirona na ritho kwa ritho. You have been christened as a cunning hare, ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao, na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you're the dog owner. But I want to tell Your Excellency, take heart. Let us focus ourselves on delivering the commitments we made to the people of Kenya, not on how to win the next election. Na hata hiyo ukiweka mawazo yako yote 2027, na Mungu akiamua mambo ingine utadu. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do. As the governor of the county of this Nyeri, mahali ulituacha hapo ndipo bado tulipo. You are in our hearts, like we have always said. Maya mothe meyumĩrĩtie rĩrĩ ndariri ciothe ironania gatithio thiriti-inĩ ya president na mũnini wake na gũcũngĩrĩria kwĩyũmba kwa mĩahũ ya kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.